Andika hiyo. Good. Thank you ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ message cianyu ngũthomaga iria mũtũmĩte gũkũ studio, na andũ maranjĩra hongera na pongezi kũrĩ PMG Kamau tondũ wa kwaria ũrĩa kũrĩ. Mũndũ mwaretwo Mzee Mwangi Njogo arĩ Tetũ kũrĩa Nyĩrĩ. He mũndũ ũrauga, Kamau, mathaa ma PMG nĩ mathiraga na ihenya mũno. Oka tuonaga tarĩ ndagĩka 5, mathaa magathira. Menya ũrĩa ũgwĩka ũmuongagĩrĩre mahinda. Mũndũ ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ, PMG, waria ma, thibitarĩ cia public nĩ ciagaga ndawa, no ya mũndũ kĩũmbe ĩna ndawa. Maũndũ ma mũndũ kĩũmbe nĩ mathiaga na mbere wega, no ma mũingĩ matithiaga na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Hau waria ũhoro wa gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ wonje wake, nĩ hakenia andũ aingĩ mũno. Ĩĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩ? Wonje wake. Wonje wake. Nĩ harĩa ha rũgano rũrĩa ũgũtũheaga rwa Daudi na Moses. Ona Abrahamu agĩkomire na mĩindi. Haiya. Ibrahimu. Ĩni. We mwenyewe. Nake Baba Jakubu wa rĩ, nake Isaka. Jakubu rĩ, akiuga ũrĩa mũthaka nĩwe ngwenda. Ĩĩ. Athuri acio kaĩ makoragwo atĩa? Akiuga kaba thũkũme mĩaka ĩngĩ 7 na nyone ũrĩa mũthaka. Ĩĩ. O nĩ harĩa yendaga mũndũ wetagwo atĩa? Rachel. Jakubu endaga ũ? Ahetwo Lea handũ ha Rachel. Ehe. Mĩaka 7 yathira akĩrwo. Akĩrwo aca, akiuga nĩguo mwanjĩka ĩ, ona kaba ndute ĩngĩ 7, no ũyũ mũthaka ndiĩtiga. Rĩu we rĩ, kotararo, nĩ ũraigua mastori mahunjia bũrũri ũyũ we? Ĩĩ, tũiguangĩte. No tũtianĩrĩra tondũ tũtirĩ imwe na ũma wacio. Imwe no ikorwo imehemehe. Itimehemehe nĩ tondũ tũkĩiguaga amwe nĩ makuĩra rũnjingi, arĩa angĩ nĩ makorwo nĩ mekwo matharaũ. Gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ wonje wake. Ũrĩa gwĩka manage your wonje. Manage your wonje. Ũmũthĩ wĩna ũhoro mwega ĩ, manage your wonje. Atĩrĩrĩ, he mũndũ ũretwo BBI. Mũndũ ũyũ wokire thutha wa ngeithi cia mũnene wa bũrũri na ũrĩa warĩ prime minister. Nĩ aratanywo ndagĩka o yothe kana ica ikuhĩ nĩ egũkĩneana woni wake. Ndikana we nĩ wekinyirie kũrĩ we, kwĩ mũndũ ũcio? Na wamwĩrire atĩa? Itanathiĩ hau Kamau rĩ. Ĩĩ, ũkwenda atĩa PMG? Intelligence ya mũndũ rĩ, ĩthiraga at 21, ndũhĩgaga after 21 years. Ĩĩ. Aya. Koguo mwanake wothe, the limit of his intellectual growth nĩ 21 years. Ũrĩa gũthiaga kumanagia na hau rĩ, you build on your intelligence. Nĩkĩo ndĩroiga mwanake ũyũ ũgĩ ũcio wake rĩ, ũtuĩke harnessed, ũthomithio, wĩkĩrwo wega. Mũthuri ti kũhĩga ũhĩgaga. Nĩ kũ build a buildaga on intelligence yake yake. Kĩrĩa kĩna bata nĩ to build intelligence ya anake aitũ. Matingĩkorwo nĩ mohĩga na maikara gĩcagi. That's a disaster. Tũcoke tũririkane ũhoro ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya ekire. Tom Mboya ekire kĩũndũ kĩritũ mũno gĩtagwo airlift. Makĩnyita anake a thĩ othe magĩtwara Russia na China na kũndũ guothe. America imenyera ngirathi ĩyo. Kinya ũmũthĩ andũ acio marĩ o thirikari-inĩ. Mũkamahũra no marĩ o kĩ? Nĩ thirikari-inĩ. Moiga thirikari yaku ti njega magasabotage. Tondũ na ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, tũtibuildaga andũ aitũ kũmekĩra thirikari-inĩ magatũra kuo mĩaka na mĩaka, atĩ ona tũtegwathana ma-DO maitũ mekuo, ma-DD maitũ mekuo, atĩ ona tũtegwathana ma-director maitũ mekuo. Tũtira build our community. Kibaki rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na airlift tondũ Moi nake arĩ na airlift. Uhuru nĩ ekwenda akorwo na airlift ya Mũgĩkũyũ tondũ aya moka wathani-inĩ rĩ, mareka airlift ya andũ ao, na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nĩ twĩke airlift ya andũ aitũ, tũmathomithie na tũmekĩre thirikari-inĩ mathiĩ makĩambatagĩra, mũico ũmwe tũkĩehera rĩ, tũgakorwo nĩ twatiga. Bũrũri ũgatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, bũrũri ũkanyitana rĩ, Gũtirĩ bũrũri hĩndĩ ũkagĩa na ũrũmwe rĩ, Gũtirĩ ũrĩa president akoretwo akĩrutĩra Let me wĩra tell you. mũthenya wa atĩrĩrĩ, PMG o hanini tu, atĩ Kenya gũtirĩ mũkabira ũyũ, gũtirĩ mũkabira ũyũ, gũtirĩ mũkabira ũyũ, tũrĩ one people. Nĩ ũrona ũmũthĩ rĩu ndĩraria nawe ũguo? Ĩĩ. Israel nĩ ya 12 tribes. Yeah. Na ndĩgatiga gũkorwo ya 12 Tribes. tribes. Gũtirĩ hĩndĩ gũkaga Mũgĩkũyũ kana Mũnjaruo kana Mũbaruhia. Kĩrĩa gĩkaga rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ agĩe na satisfaction yake, Mũnjaruo nĩ agĩe na satisfaction yake. Rĩu tũraria ũguo rĩ, kabira ici ingĩ iracaria satisfaction yao, kũiganĩra kwao. Na ithuĩ nĩ tũcarie satisfaction itũ. Harĩa satisfaction ciothe cikũnyitanĩra rĩ, nĩho hakoragwo hena unity ya bũrũri. BBI wamwĩrire atĩa? Nĩ BBI kũrĩkia ndoigire tũrarĩkia. Atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa BBI. I'm for BBI. Nĩ ũramĩenda? Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndoigire atĩrĩrĩ, devolution ti njega na governor is a disaster. Tondũ wa kĩ? Tondũ rĩrĩ, governor ũyũ rĩ, nĩ agĩa hinya gũkĩra president. Governor ũyũ rĩ, nda hĩndĩ akaimpeachĩka. Governor ũyũ rĩ, ona senate nĩ arahota, akĩgĩa na hinya gũkĩra thirikari, national government. Mũndũ ũgwĩtwo governor araheo resources icio ciothe, atĩ nĩ aroiga hĩndĩ ĩrĩa ũkũhuhia na hĩndĩ ĩrĩa ũtegwĩka atĩa, Tekũhuhia. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua ndawa na hĩndĩ ĩrĩa ũtegwĩka atĩa, Tegũcinyua. Ya githĩ ndiakwĩrire kĩũndũ kĩritũ? Ũmũthĩ thiĩ State House uge nĩ ngwenda nĩ nyandĩkĩra mũndũ, president ndangĩhota. Thiĩ State House uge nĩ ngwenda gwaka barabara, president ndangĩhota. Thiĩ kwa governor, engineer, patia huyu barabara ile. That is what happens there. Koguo rĩ, corruption, nepotism, sectionalism ĩ thĩiniĩ wa county government. Tiga rĩu tribalism, ndĩrakwĩra ũhoro wa nepotism and sectionalism, atĩ we umĩte kũ Kandara, koguo ndũkũheo kĩndũ, aya matia supportire. Ĩyo nĩyo language ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa county government. Na ngiuga atĩrĩrĩ, mbeca nĩ icokio locational level. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, tigai gũtinda mũkĩaria ũhoro wa corruption na tigai gũtinda mũkĩnyita. Mwĩyũrie atĩrĩrĩ, nũ ũratigire safe ĩhingũre? Nũ ũratigire mũrango wĩ mũhingũre? Kamau, Oi. wahota kũheo mbeca mirioni 5, ũragio after 3 years. Mama, kwaria ma, ona wĩ mũraika, mwana waku arware ũtukũ na wĩna mbeca hau cia thirikari, Nĩ ũgũcihũthĩra. Wanyita? Nĩguo. Ngiuga atĩrĩrĩ, ũragio thutha wa mĩeri 3. Wĩkĩte atĩa na mbeca iria Aya, thengiũ. ũraheirwo? Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, kĩũria kĩa mũico. Tondũ nĩ wakĩaria ũhoro wauga bũrũri wĩna kabira cigũtũra. Harĩ president ana a bũrũri ũyũ, atatũ mumĩte kwĩ rũrĩrĩ rwaragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe. Mũndũ ndũmuonete, ndagĩka ĩmwe ũngĩ ũhoro, PMG. Rĩu rĩ, gũthurwo harĩa president rĩ, tiho ndagĩtarĩ Kenyatta, tiho ndagĩtarĩ kĩ Kenyatta. Gũthurwo harĩa president rĩ, tiwe OCS wa Kandara. Gũthurwo harĩa president rĩ, eh? Tiwe ũrandĩkana wĩra wa thirikari. The president has got his own limitations. He operates through a system. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, do you have a perfect system? Nĩkĩo ndĩroria kiugo kĩmwe tu, result based management. Werĩ ũrandĩkire andũ kuma nakũ nakũ? Werĩ nĩ barabara irĩkũ ũthondekete? Nĩ wanyita? Result based management. Nĩguo. Thirikari nĩ ĩcokerere harĩa Kĩbaki aratigĩire. Ũhoro nĩ atĩa weka na mbeca iria weka atĩa? Wahũthĩra. BBI. Nĩguo. Ũhoro wa BBI rĩ, andũ nĩ marore language ya president kũrĩa Mombatha, makĩaria ũrĩa mekwaria, magĩka siasa. Uhuru nĩ andũ ta atano tu mangĩmenya Uhuru ũrĩa aroiga. Uhuru kũrĩa Mombatha rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila akĩaria rĩ, ndarahũra rũhĩ. Ruto akĩaria nĩ arahũra kĩ rũhĩ. Ndakwĩra language kũrĩa Mombatha, ainivitwo oke arie rĩ, nĩ ũrĩa aroigire Uhuru, "Thank you William," first name. Haya, nake mũndũ ũgwĩtwo Margaret Kenyatta rĩ, matindire magĩtheka nao Na William. BBI nĩ yagwetwo nĩ Raila, nĩ yagwetwo nũ? Nĩ Joho. Joho. Uhuru nĩaraumire amĩgwetete. Language, it matters a lot. Tigai kũhũra Raila na mũtikahũre Ruto, mũtiũĩ ũrĩa gũkahiana rũciũ, na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, erĩ magakorwo thirikari-inĩ 2022. Thank you, PMG. Ndaigua thimũ yaku ĩkĩ vibrate, nĩ kuga he mũndũ wakuona ũrenda gũkwarĩria. Thank you, nĩ ũrĩũka rĩngĩ. Thank you. Nĩ ndona andũ makiuga, "Ai, time ĩyo nĩ yathira na ihenya mũno." Reke tũcikinyie hau. Etagwo PMG Kamau Njũgũna wa Ruthu kuma Kandara, Murang'a, independent thinker. Big G na timu yaku mũraina wega mũno kai, na tiga handĩ nĩ hau mũkũinagĩra na mũgoce biũ, mũgoce Ngai ta mũthamaki Daudi. Daudi njiguaga nĩwe wainaga maũndũ tũrĩa yakaina mũno. Thengio mũno, nĩ ngũthiĩ gũthoma story ĩyo ya Daudi na Moses. Ndatũmĩrwo nĩ eroreri rũgano rũu harĩa rũrĩ. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji ena ũhoro ũngĩ mũhiũ mũno, ũhoro wa kũgĩa na mpango wa kando. Mpango wa kando Njoroge ndiũĩ kũwĩta atĩa na Gĩkũyũ, no ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa egũkorwo akĩarĩrĩria mena mũtaaramu mwega mũno gwĩtwo Beatrice Mũragũri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe cia ngoma.